Kiriro giakwa ni thina uria wikuo wa mai. Ni kuri na thina muingi muno wa mai na ni turaiguire ni ta kuragiire na haro thiini wa wabici icio cia kuu na riu ri tutirenda ithuĩ ũhoro wa haro, turenda muheshimiwa wa mai erehe oke twaranirie nake no ni uria tuikaraga na thina muingi muno tondu guku turi thina muingi muno wa mai. Ithuĩ ona tutihotaga kunyua mai matheru, tuturite thibitari, tuthimagirwo igunyu, tuthimagirwo njoka, hindi ciothe tutura thibitari ni undu wa mathina ma mai. Na twakwihoya we muheshimiwa wa mai utuhe mai, uke utuhe mai matheru na nigetha ona mirimu ino twinayo ithire. Nie ndoka gutaha mai na riria ndakinya rũĩ-inĩ rũrũ tũnyuaga ndakora kwĩ mbombo ĩrahuhĩra na ndakora kwĩ mbombo ĩrahũra mai na karũĩ gaka ti atĩ nĩ mai makoragwo maikũrũkaga, nĩ mũndũ wenjire mai magĩtuĩka ma cumbĩ na mai ma cumbĩ nĩmo tũhũthagĩra atĩ angĩtiga kũrekereria mai ma ithuĩ nĩ twathĩna. Wathambia mwana kũnũkaga ta mwana kũhakĩtwo mũhu na nĩ kũmũthambia wa mũthambia, wathi kũhagĩra thuburia ona ngĩkora thuburia citũ ititheraga cirĩte kũira nginya thĩinĩ, twathiĩ kũruga gĩtheri mbembe tuĩkaga ya yerũ tũkarigwo kana nĩ mbembe koni. Ithuĩ tũtikoragwo na mai matheru ma kũnyua, wathiĩ kũhũra nguo na thabuni mai makoragwo mahana igata matinyitaga thabuni, ona korwo mwatũra nĩ tũmaguta twĩ hakiri hanini mũndũ narĩ arure hanini no tũhunyũkaga kũhunyũka tondũ na mũndũ no kũrigwo kana araraga atethambĩte, no nĩ twĩthambaga nĩ mai marĩa twĩ namo ma cumbĩ. Koguo nĩ tũroria waziri witũ uria tuthurirwo ni president witu atuiguire tha tondu akorwo hena thina ukoretwo turi naguo ni thina wa mai tondu ithuĩ twatigirirwo haha gatagati no guthurana ni tuthuranaga. Ithuĩ tutire na mbara yothe na mundu oro wothe no kiugo kuria turenda mai twetherwo mai matheru ma kunyua kuria nginya mungiuka ithuĩ ona ithuĩ tugukirwara korera tondu ngino gutoroira iratoroira tondu mai matheru ni twagire na ithuĩ turarigwo na tukoragwo muhari na mbemwe wa guthurana twatigirirwo ta kairandi tutari mai tondu kuria guothe sublocation ya gathunguru no etari mai. Koguo waziri ni turehoya utuiguire tha na uingire thiini wa itura ria Athara na gathunguru na Thangira tutire na mai twetherwo mai ma kunyua. Mheshimiwa wa Maua riu tukiri na kieha muno tondu andu acio othe gutire mundu utaninite miaka 10. Kamande aninire miaka 10, Mbaũ aninire miaka 10. Riu ningi mheshimiwa uria twi nake arorete kunina miaka 10. Tugakiuria ithuĩ ri kai ithuĩ twikona ĩrĩkũ ya Kenya tondu matura maria mangi ni manyuire mai na ithuĩ tutire twanyua. Waziri wa mai ndaguthaitha kwa niaba ya andu a gĩikaro gĩkĩ na atumia arĩa mararĩra na ng'ombe ta ici citarĩ mai ma kũnyua, tafadhali wirehe gĩikaro gĩkĩ gitu makĩria kĩa Maragwa wĩonere mathĩna marĩa me gũkũ tondu ithuĩ nĩ tũramenya we ndũthurĩtwo nĩ ũndũ wa Maragwa, ndũthurĩtwo nĩ ũndũ wa Murang'a, ũthurĩtwo nĩ ũndũ wa Kenya. Koguo Mombatha nĩ ĩrakũbatara, kũndũ gwĩtagwo Turkana nĩ kũrakũbatara, Ikamba-inĩ nĩ kũrakũbatara, bũrũri mũgima nĩ ũrakũbatara. Na ithuĩ tũngĩkuonia mĩario mĩũru, ithuĩ tũngĩkuonia atĩ tũtirakũhe gĩtĩo hihi kũhĩtũkĩra kũrĩa atongoria arĩa tũthurĩte, no ũrakare na ndũgokĩra mũthenya ũmwe wage gwa gũthiĩ atĩ nĩ ũkwaga wĩra wa kũruta tondu we wĩ minister.